atiriri na kwisi agatokerito kerito muthuri kumuthomithia kwandike mwakinya mundu kinyete ikarete miaka 68 etari ahota kwandika ritwa riake ndu kumwonera kwandike mwakinya 10 atiri urenda kunjira ungania mundu kinye wina miaka 68 kwandike moro ciuka korariganire ari akariganirwo akonginyagia hau akinyete ndari aramenya guthoma kana ona kwandika ritwa riake ni agikame ni akame Seruta era moko kana toro poli. Era to Tibet. Ni ya Tibet. Yeke Tibet. Akaruto plumbing. Ona le dito. Atigala nayo. Nari Tibet. Oni okusinirira. Ekere ko guthiya gucina. Ego kanyitithio giciga. Anyitithio giciga. Akikone ande kemwe ucio na kandirika no aramitemire ri. Agero so ithe no tiane kile turaumire hala igoro turaikuruko akaga aucho ni wera imbaga igoro safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Katatuke Homoka netago Mbatia Mr. Mbatia na timoni ura wa Mbatia netago Mr. Mbatia yes and muthitu nake ando guthiete ningi gakora mundu wetagwo Mr. Ithagu kana Alex ora wazeka twatigana na mundu gwetwa Ithagu ri tutigicokie twacemania na Mbatia na ni arari kuria go ego safari na ndirero ragiro Naivasha ni ndari Naivasha yes ari Naivasha na riu ni agicokire mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo guka ona cucu wao ri ria kinari ngindu ukiona na riu ukiumite na kuu ri ni ukuingira gito ukimahitukire umageithie ni akimahitukire muthenya wa Sunday ni na akora matiakenu tiakenu no re tari mukenu muno ri ni chuwe guka wao ri akinjira ri ena miaka 76 uka wao cucu wao ena 68 ndu kuona tiakuru muno no ri undu ria wiho ni atiriri cucu wao ni akoretwo akienda gucoka thukuru athome kiatia na guka wao ni ararega riu ri ona ni ndikite guka wao no amuri akamwira ati taria na coguo ana guthekia ngumbaro ti ngumbaro ayana kuingira primary sikisaide iguaga andu ta muthuri werega kuingira uraingirira ukora ndorete ndio kuri athire ukoma kwa ng'ombe cia kugathie kirathi mena ngoro tano ikou mucio riu ona tondu makirio eri kuna mwanake wa wira ri akinyoro uguo Mbatia ri guka yambire kumwira ati ona niweka wega ni guka tondu riu ri coguo ri tukoretwo tukiaria nake o kuma Januari enda kuingira Januari wanyita enda gutonya thukuru Januari riu arauga ati nenda gucoka ciahinga riu thaa ici ri kia hingwo ni second term nerenda gwika atia gucoka thukuru tondu tigucoka kuingira thukuru atagithire ndathomire na guka weiganire o uguo ndakona thina ndoi guthoma ndoi kwandika guka ndari na thina na nä maikarite mä aka yothe rä u he kaå karokire atä nä ngwä te kä å ndå kä u kä anji kä akona gå thiä thukuru ndarä athä nayo må ingo wa kå ruta må ciä arenda ekire kä ndå gä tagwo uniform eturanä na ciana cia CBC athiä agathome agathome na nä ekwambä rä ria kä rä a ätagwo ekwambia play group acio ciake thä no ambä rä irie grade 1 au thiä play atake kwandä ka rä twa athiä agathithita cia kinya kä rwakome itha rä u Mbatia rä Mbatia kå njä raga atä rä rä ndanahota gå convince cucu wao rä u mena må cemanio ciana ciake tondå guo nä guo aratarire kä
gukawe aramwira riu ri tondu gukawe akiri na ciana inge na mari aga ndie kana njigua kinjira ka mugwanja no riu ena inge ithathatu ena atandatu no gutiri mundu wiku riu magicira arakimwira tondu kiri na mundu wirite ri nake ona nyina kana mutumia wake ndari mundu wirite ri mabe merecia nigetha ciana imenye uria nyina egwika atia egugithoma tondu riu ri murume ndarenda ona ndu acoka thukuru kugira ki athie guthoma kwandika acainage mbia iriku cia kuru athiaga akerore kira kiara ekire kirore enda gucaina riu enda acainage agakwire gwiraga atiriri miaka athia ri kidogo ri tondu riu ukiriona kindu gitagwo uigo wa nyamari na thakame yaku no iragitengera uria kwagiriire ri miaka iri thianga ri riu ni uricemania na mathina maria metagwo mathina ma andu akuru ni mariuka to mathina ma mbia tu aca mathina ma andu akuru nigetha ukaigua nyina ngari akwira atiriri hau na maundu maingi by the way na ni akurire ukaigua kwira ni arandikirwo ni ndagitari umwandikire ndangikara haria mugutha ringi ni undu wa riera riaku ritiramubiti ndagitari aramwandikire aikuruke mambatha nigetha ikaikara matuko maingi matuko maingi na igakorwo ni ici tondu ambiririe ndagatigithiria riu githikiririe na ndimari riu ta icio maundu mutumia ucio ringi agakira akona ndari na wira munene araruta kuu mucii na tondu ngumbaru nditurite uguo muno ri ti kundu kuingi ngithio mikore ri na no ko riu na kukena ri no kona ndikiri kuo ri agakira kona wega ni gucoka ki thukuru no riu mangigicokanirira ri matuike ni macokanira ciana ciake ri tondu ti andu makiri hau ri ni megucokanira meciria ati kana mamwandikire ki mwarimu makimwandikire mwarimu okaga kumuthomithiria mucii handu aguthi agikire uniform mwarimu okaga thaa mugwanja agakoma na akanyua curu ni amurindeire marigu andu no akorwo wega muno na riu ni agirwo umukorwo na mwarimu mwega no nginya ukorwo na mwarimu mwega ukumuthomithia wega ni na mwarimu ukuhota gwika atiriri kuhota kumunderstand especially gita retired teacher ri no oke wega tondu ndungimwandikira anake ana iritu ya mekuo ukora akirira aikiithio moko we nduranyita ndiruhi kana kuorotwo guo wikanio na kuu akioragio niki aki nigithomo arathoma kimuteithie naki ni mundu ngimu-understand na munyita atiriri na gwicianga to kiritu muthuri kumuthomithia kwandike mwe nginya mundu nginyite ikarite miaka 68 etari ahota kwandika ritwa riake ndu kumuoneru kwandike mwe nginya 10 atiri urenda kunjira ungionia mundu kinye wina miaka 68 kwandike mwe rucio gakora ariganirwo akariganirwo ako nginyagia hau akinyite ndari aramenya guthoma kana ona kwandika ritwa riake ni agikame ni akame Yaruta ira moko kana toro poli ira to tivet ni athie tivet yo tivet akaruto plumbing one le ndito atigana nayo na tivet ondio gucinirira ekire guthia gucina kanyitithio gicinga akikonde andike mwe ucio na kandi kana ore aramitemire ri agero so ithe no tiandikire turaumire hale igoro turaikuruko akaga aucho ni wera imbaga igoro aucho ni wera imbaga igoro ugikinya we mwarimu ugikinya ndungigithie kuuthina caka thaa igiri rucini ndukara ukinya thaa inya ukamuthomithia mathaa meri o muthenya wakwanire aranyua ndawa akanyua piritoni agatema ndemwa etoro athemane mwagiturukaga gucoka kabati kwamba gukurutira kamito ni arakimita au ni hega murathoma mukiriaga atire bara au reke tuthome tukiria thina ni kuriganirwo ko ni kuriganirwo
mwere andike mugwanja batia ri batia ajiri ererire guka we atiriri ni metane riu mucemanio magerie kumu convince tondu atumia acio ndu makoraga makagio rume na ndonge muiguithia tiga guo matietigagira nginya thuri yao ona kuigua amwita Beni ni ndirona tota njui Beni na muthuri wake amwita Beni riu akwenda ni magurirwo uniform iyo no atoro TVET athiero ri kwambiriria guthoma ambia gucina atoro TVET adiga ndakarari uhoro wa githomo ringi atigera thukuru no tucoco twoka tuku ndui riu nake riu atiriri haria kina riri ahandite mugunda miaka iyo yothe tondu ukigwa ena 68 na ndathomire ri ena possibility ahikiria takinyetie miaka 20 na mahikithagio hihi miaka 14 na 15 akihika hindi iyo wanyita na ni agiukite uguo magaikorwo no horo wa gukigia ciana tondu mundu ukigite ciana mugwanja ri na igaikorwo ati ni itungatitwo ri na muthuri o nake ni mastungatite ri koguo ni andu makoretwo me very busy etiguo makoretwo me very busy akihandaga akigethaga akirimaga agituagira agikamaga agithambagia ngindo kuona maundu ma mothe riu ni hindi araigua tena ka freedom gakwenda kumenya atiriri ritwa riake ri riandikagwo atia angiriandika atia na no kuri makoragwo moe kwandika ritwa na makamenya kwandika A nginya Z na imwe nginya 100 no ni marenda guthoma kumenya reproductive system ugate we ndathomire no ni akinyire ngi class 2 kana 3 ni akinyire class 2 kana 3 na nerenda kumenya guoko kurutaga wira atia na ku theini ungimwika atia ugumutwara TVET ariyo gocina ana ni engineer gari uri igurago ora muthuri wathomete etagwete muthuri ucio muthuri ura wari wa mbere kuingira thukuru na thirikari uria niwe nguragia giire ku ucio na agicokire kwa baba ni acokire akihuruka komisia muikirie githo kiona ihi ni ambiria ngugieka ndarathi uria kwagirire ona hari ungi ringiona ni mutumia wana ukwa Gael Dore ona mutumia ona kwene kuri macokete thukuru no riu ningi ni hakiri miaka ungikorwo ringi na miaka ta 40 ri 40 40 ni aguthie thukuru ko ndai na ira akuruta ni ukurekeke ati agathome no riu ningi gucoka ningi no ngira gituma meturanire na ciana icio meturanagira na ciana icio tondu riu we na nduri na mahinya makumwandikira ki mwarimu nduri na hinya ucio riu ni ukimwira ko no nginya ugithome ri ikatia thie thoma we thie uthome na ingi matikona namo matikona thuri tona wathuri no marege kunina boy ona kunina boredom ni tondu riu muthuri nake ta imagine ta riu ati nyina ngari ekirathi agithoma hau na we ona ni uramu we hau tundu na ndu kundu rathi we ri wira aku munene no agutwira ng'ombe uramwirorera nginya gikira uniform nake haka maguta athi kirathi adana miaka 70 nake haka maguta athi thukuru thina nete kurecio zo mako mari ru auga uria auga ni auga na ndagati ya gucokera undu ucio nginya ria mukamuhingiria ona ndu iguaga ukaigwa muthuri wake igatiriri ucio ru nyenda kumwirorera uguo tondu ona ndieciragia ni tugakinyania haha nake no anyita ti gukinyania haha guikarania atamuragite ndieciragia ni tugeka atia tugakinyania haha nake cucu ucio atoragite muthuri uriku ucio muthuri ucio riu ukaigua muthuri ucio oyagwo moko na iguru moko na iguru ni auga undu kaidi cokagia no riu mwena 68 ri magiriwo methe o kaundu mangika common mai hamwe mauge matwakimwandikira mundu mucii muthuri na mutumia no meke kaundu hi kangiko ni common me hamwe tondu riu ucio kiri areka ri ti arathoma kimuteithie acha gitinge muguna bata ni anjie yo tu na no kona no ona mungimwandikira mwarimu aguthie wiki mwanoge anoge ni mwarimu oka kauga we na toro ambere kwacu nangi no amwe mathie thukuru ri ni mathomaga biu especially atumia mathomaga biu tondu andu mena tucucu kou mathiaga magitukenia na ng'ano kou
ya marimo twana twathi kwenye wethi tugandira ini muri anya kondo ako mago mesawa meko wano igwa marimo no ramwita okay agane karugano ni agane karugano twana tugakena muno tukaigua wega muno akiri kuwe lakini na ihenya na ndari na maundu mangi aragika onake ndu agetereire thaa 7 akome na thaa 4 anyue ucuru ani akuire to marigo marigo arakuheana okambite kuingira wabici ya headmaster ekirita kondo kena magayo amunengere wa ng'ae gwikwo mapano beating we kwifika baile we ciwe gwicunga cio cienyewe yes uragia mundu nikega ngwe hakuna nie gutire na utikendo itariaga ari aikira kindu baile we kindu itanyuaga biu na nie ndithiaga jimu ndathia jimu ukarigwa atiriri na mwiri ucio wake rogu arutako yes no akora by the way mwiri wake wi sawa ura wajiria ni chupa ya soda yes sawa no ukariga wona na araria wega by the way kwanja nere mari ya wega ona ina ndwara icio no kuria thamaki azoka gasiruta kahora guo ina ndwara icio no kuria thamaki akona ira murito muno hii mambo ya kurebeka ndio watu waone ukiwa mrembo yes sometimes inaenda sana ukawa ni horothia kundu kunene muno na andu thaa ici riu twina horo wa cloud chasing na maundu maya mangi riu ati magukira aria angi na gukenia maundu maya mena iritu itu tondu arumeri arume mathiuragia muno ndwi thina munene uroka guku interneti-ini guku ma social media ugatindikiriria ukona mundu ni post ringi kundu ari kana mbica cia kundu ari holiday kana mukawa-ini kana kindu we nakio one mapostaga nginya nyumba ati mena nyumba makite no kone mapostete na ngari muthemba TX kana V8 kana Range Rover ni ugacoka ririkana mwiritu ucio mathoma nake yes wewe mwiritu ungiri ukona we ugakira wageria gwika achievement yaku iri ukiuga wi nayo nene na mwathomaga nake ni kana na gatire ithe bangi aritoroka alikuruka kama ngelua Ano achievement la wina onele. Oko kene gustirago hapa kule. Tondu maisha matira semania. Ni mararega gucemania. Nginya nyumba yako kwirihira. Ni kurarehe thina. Mwana cio kuria wega. Ona ringo mutiga kwa your sister wikara kwa hau akuhi. Yes. No gacoka atonya guku social media ri. Ugakora ngaro mwathomaga nayo. Tondu akiumire thukuru tene. Ihureirwo mbica. Wina miaka 3. Yes. Ona 3 years kwa maima thukuru. Ukamukara guku kwa kiria social media kuria kwa Instagram yes wakora ehurite biza by the ginya ukonaga ehurite biza Embassy of Nigeria yes okaria ai how na biza igirona mundu ucio by the hurite ekuria iria-ini kuria Mambasani na irio ingi ekirite rona raria seafood I'm telling you na kuongea hararia kundu gwitagwo Chinese restaurant yes wagwararia na miti karigiroke uria tiriri ni ndarumire ungi hau ni wambagia kuga gutire ngai abagia ukambiriria kwimena ukambiriria kwimena ana ya kugatiriri mimi kwa maoni yangu naona kama nione irogirete oguo mundu bagwaku indi okirirwo ni mwana yes kabia kuona ni hakuna Mungu aikorocio ni ngai urathimanaga na no umurathimite na we nduri undu atitu wirutanagiria maundu mothe gutira atiete we ni kwirutanagiria terutanagiria ni wirutanagiria muno wirutanagiria piu na no kuma hindi mwekire ati wikara te witheretie na nuthia nginya kanitha uthia nginya kanitha yes sande we kwa JJ Ngai goko na rĩambĩrĩria thaa 5 ukoragwo wi hau gĩcunjĩ na mĩhothi yes you are there utikĩndũ tarutaga na mwana na ndararia akahũna wega radi rodi nake nĩwe ũcio yes mũrĩ ona bara nake
akura ndurete riu nginya wahani ta moiguanire nake kawira gaku gatirathie wega na wihingite maundu mothe wikire mainio na andu makuona guku gi survive ri you are still on the kirima tondu ona wina nginya mwihingo winaguo ugacoka ukona bebe mwathomaga nayo na ona ndiagucindaga kairitu by the way kari oro uguo kare tau maritwa fane Instagram no akarora kona niko ukamwona kuria by the way kuria Mombatha na tutaru turia twikaga ati tuyaga video na Diamond kunde kuari kana kange gaikagia munyuge wa mai gagikura nowe wenda kwa gitwarithia wiki nako kana kuria Dubai kuria muthangaini au ne odikiriaga ada dikiria there is no God ugora ta gutari ngai Akabiri kwarta gutari ngai ukariga gwatiriri ai niki we ungikorwo tekite mundu ciekite ekite niki ungikorwo ni ati ungikorwo tahingitie mundu ucio we ahingitie inaweza kuwa ni gani wanyita ndo we wika hau amwana thiga kwa your sister tondu ngiafodi nginya mwiritu wa wira urita thina guku urita thina reke ngwire aginya handu riu wakiambiriria riu gukiuma reri-ini kahora tondu riu no akiona riu ni pressure cia social media watindikwo ni Instagram gutindika muiritu rari mwega uria yumagira wira inukiire agathie akehorera hau na kana gake gakarora riu gatuikaga atiri ona no wahota kwandikira mwana riu kiria muiritu he kundu wambiririe kugia na maini kamu mangi wina maini kamu mangi matari na tax ara ndiramamenya no na emurenja muwi we na emushwari etha wanja M-Pesa yero yumumenyaga wina mataxi magike ara itaramenya wa tindeka maisha mwana kariganirwa gwitaga mami akambia gwitaga muiritu awira mami bega gwitaga auntie tondu riu ri kuria kwambiria kuoneka maini kamu ni urakibatara gugitoerwo hada kukwe devices cia iguru kwenda gutoera hada na time gugutiendaga itheru kuu no iguaga atiriri hii week umeka aje uko na form gani? Nilikuwa unajua Saturday naendaga nilikuwa nataka kwenda kuona madhe, nilikuwa nasikia madhe hasikii poa. Nilikuwa nataka kwenda home kuona madhe. The choice is yours. Tunaelekea Mombasa. Unaenda Mombasa huko? Umeniambia unaenda Mombasa. Ni mambo hii na ya ghafla hii ambayo natokelezea. Sasa okay, sawa, wacha nione kama basi madhe naweza mtumia kitu. Atikora gwateke ona atiko maundu maige. Umuragi atiriri urenda akue nguo cia magorurira maigana. Because ya maini kamu maria man untaxable. Untaxable. Au atagate uri ona mundu ungi no abawire to the pressure ya social media ni ratindika andu aitu muno by the way muno matindika by the way nginya mageka iundu cia urakira ukona tari Sodoma and Gomora Sodoma and Gomora mundu rari mwega uroi mwiri turari mwega wati uma kanitha-ini mundu rathia kanitha-ini na mundu rahoyaga ukamwaga kaiga kwageire ku onekaga riu masande maria rathia kanitha riu ani atwaritwo Mananyuki na Mombasani na Naivasha ni ona akambagiriria kuona agakira kona nima ona tondu ndu maugaga ri mbeca ni cio Ngai akambia kucia mbeca ni cio Ngai iragithondeka maundu gukira uria Ngai arathondekete Ngai arari ciro guthiurukania uguo thikũ igĩrĩ uguo mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthirĩra uguo ningĩ ihu nĩ rĩrĩ rĩu sawa chonjo muno ucio rĩu arĩkia kuoya raini ĩyo rĩ ai ucio rĩu ndakoragwo ucio etagĩrĩra rĩu ituĩro mũthenya wa ituĩro atangĩgarũrũka karumbeta kangĩhuhe Mombatha rĩ ona ndangĩenda gũkinya haria raini-inĩ ya mũrango-inĩ wa ũrĩa nĩ gwĩtwara etagwo atĩa Peter gũthiĩ mwena wa Lucifer ithuĩ tigwa ngĩti akahingũragwo nĩ Peter ndagakinya haria ngĩti-inĩ akaũria Peter tiga gũkũ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ we wahingũra ngĩti ĩno gwa caitani nĩ kũ maũndũ marĩa ngĩte oĩ mwenyewe ngĩte
no ni social media mutwarire press iyo edi muire twathiite wega mundu athiite wega mundu ngai aeroreire ogwo athia murathimite pole pole maruta go nginya nona praise and worship yes macomora go hau ni social media ukera gwikara hara praise and worship ri tigana social media tigana yes we ikara kiria getagwo kindu kiana rogo yes ukera na gathimu karia getagwo kamurika karia gatako na internet gataguthie internet-ini gataguthie internet-ini wikare na kau yes praise and worship ndio go survive no aikara we na thimu ici cia kiria ri cia thiko ici cietagwo cia kiria smartphone ri uhuraga thimu muthenya wa Friday ukahurira your best yes ukamwambia uko aje, how are you? Very well. Hata mimi sina ubaya nilikuwa nataka kuambia hii weekend by the way sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhia ski poa na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend. Pole tutakuweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa si nikusema tukae na yeye saa tu. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya basi tunawaombea sana, Madhia atasikia poa na pole sana. Hiyo ni thabari ya Nanyuki na muthuri mukuru. Muthuri ni ataka ya BNB. Orutago ela Airbnb somoragwo praise and worship team. Yes, somoragwo hii ni Kenya itakangi mchezo. Yes, eno yenda mundu hana higa rira ritagwo no igwa maiga maria magira kwa hara karuguru na kula kwa munwathi. Yes, ritagwo kapa moja. Kenya yenda mundu hana kapa moja. Atoro gatu ekati ati no amwezo hiyo guigana na ri ndukira gokona na mbeca icio ri ona no tigane na cio akore sizo komana na icio yiga ri uragwo na nyamu eno etagwo kiria ndo kapa moja. Yes, kapa moja muthuri uyu ri ni uragwo na baruti Wanyita? Yes. Ehora na ke? Baruti. Darugole? Ne machine ire hana power show. Nereka maige. Nereka maige. Athira inie mwe ko ereketa mahiga maige muno. Ko ereketa mahiga maige take. Riu oneke. Eyo ne darugo. Kenya renda mundu hana kamba moja. Urahurwo na baru na baruti. Na baruti kuma. Todo social media. Oko ni utonyaga kou. Yes. Wetagwo social media. Kugutiendaga itheru. Asa. Hauka kutakangi mchezo tondu uri na maundu ukona aria mwathomaga nao utigata ithuĩ turi akuru ati guthiri undu riu ati ungitumakia ati ingire social media wona mundu arekire omake umba ndiramakio niki riu ingikorwo na nie ngitengerania nao ni ati undu tonete thaici atiriri ithuĩ twagukite Nairobi gutari thimu na riria ciokire itiari na internet aciambire kuita twathakaga game kama getagwo Snake Kawatia gogi ona gatiendaga internet. Sinegirianaga internet. Ndigwo. Internet irogire just the other day. Na yokaka yaka 2G ndio kaogete 2G kana 3G. Ikanyitaga Nairobi peke yake. Yes. Oima jana Nairobi niki riu kingituika tekera kumakia. Gutire. Riu tha ici. Tha ici. Urakira kaigwa mwanake ora wetagwa Diamond. Waigwa no arika ririku. Na indo iria nacio. Yes. Riu we ndakwikambiriria kuru gucukana na kuu thiini iyo kambiria kurio nginya nenda wale onenda niki ati ukaigua ati agawiri Paulo amwana gawa wetagwo ore etagwo Ringtone ona Ringtone ugaga niwe mundu ra mutongu muno thiini wa gospel industry aya uke wetagwo DJ Fatso uke Samido uke Jose Gatutura Akaribi etondo ndo cio no makiri kuu aya ucokeri ucemanie na aria mothomaga nao maraikia mabica kuu guikia mundu ari na birthday ara post bica cia birthday yake kwanja riu to birthday yake warora kuri erekirwo birthday yake kuri erekirwo wacoka aririkana yaku mwekire haria homeland mureire tu atano mwale nake mathira supermarket mugura keki ona keki mwarugeire kura kwa Zero Please na mutire mwarikia kuria otora koraga kwa thimo cia Zero Please nduayaga Kora keki ndo arikia kuria aretio keki ciringi 3,000 thoka mutwe eze no renda mundu hana kaba moja ati we watu akwamburwo no amburirwo na baruti no ti mundu atuike ati aroka agakwecohia uria arenda ati tondu ni wona ni a post ni aragurire kina exactly ni arekire ona ni arari kuna ihiga ria ndarugo ri
igare ndarugo Yes. ona ne henda waikara okirora nyumba gwaku okorwo akite na ndarugo Yes. tondu kega kuno keage tu mucumari okaika gutha okaima thukuru Yes. ikagutha kaima thukuru ikagutha muthenya wa muico ri ugakora ni giaturire irima hau He andu kiumagira he andu gicomokagira utuku na gigacoka ugona wina igari no Kenya kwena mundu mumu ti andu agutwika swayed uri waigua mundu tu akirwa ati wakura karati na ngari wona gwa ngaraini ya Mombatha ri raini ya Ndigorodi kuu nikuo agawikaga ngati ari ni pressure cia maica by the way thikũ ici kwina pressure njũru mũno ya maica tonake Saitani nake ri nacomorete riu mĩri yake ti ũrĩa athiaga na thĩ ĩrathiĩ gũtanda nĩaharire mũri wa itimũ nĩecereire wega rĩu atigĩtie rĩu ya gwĩka atĩa ya gũtamba mĩtambĩro ĩyo nĩyo rĩu ena bata nayo na nĩaratamba na rĩtie igũrũ mũno nĩ ũrakora nginya ona atumia arĩa mahikĩte na me mĩciĩ they are born to this pressure ũkona atĩ nĩ athiĩ ambĩrĩria kuona atĩ atumia arĩa single mother ta maraikara mũtũrĩre mwegega ona to acio ona aya angĩ no anyita tondũ thikũ ici rĩu gũkĩrĩ na maũndũ tondũ ta rĩu ngara nĩ ĩkoragwo ĩna activities nyingĩ mũno mathaa ma praise and worship etagwo lunch hour prayer etagwo lunch hour prayers very busy na nĩ gũtuĩka onake very pressured to an extent tondu maundu maya mothe ndirabatara kwirwo na ndirabatara gucemania na mundu nigetha amuhe ndeto ici maya mothe me thiini wa thimu yake aingira Facebook ni arona aingira Instagram ni arona athie Telegram uhoro ucio wiha ndeto icio ciothe ciona ni cia andu aria oi watu ambao wanajua okorwo ti ũguo arahe pressure nĩ aratake arĩa makorwo me single mother ona akũhikĩire rĩ agwĩciria kerĩ agakira akona gatarĩ guo gwegega gũikara ũguo arakĩona atĩ mũirĩtu mũtumia mũrata wake nĩ atwarĩirwo mahũa marĩa ti mahũa matwarirwo wabici tene na arauga atĩ ndaramenya nũ ũtwarire nake akona agakire gwaku akambia kuona si haba na haba hujaza kibaba gwaku akona wewe haba na batara habegi alikuwa kibaba yake na batara habegi na batara habegi nigetha kibaba kijai anyita egweka maajabu pressure tu ya social media exactly ne kwenda mundu agaikara gwetu akamenyerera akamenya maundu mangi by the way ni cloud chasing maundu mangi ni maundu matai na kuria mali in fact even morally they are not ti maundu ngi advocate ti maundu ngi advocate emwire tu wetagwo atiriri na ni mukuru kungira oinaga oriko oinaga mukuru gukira wa Mombatha ni wa Mombatha uyu ndwa tondu no ndese no mukuru gukira akothe igaga no athuri atano she has no apology tondu gutikire rwimbo rwa kotheri ungiuga ati rumuhete mbia aiga no athuri acio athuri atano wanyita riu ri umenye atiriri kuri ona ciana citu arera atia uguo na mangenda atuike ati niwe ruru model ona kuna andu ingi ungirora following yake by the way social platforms yake ciothe cia social media ri it's very high tondu athuri aigana atano wanyita acoke iguruke kuria Mombatha agwirero niyo nyumba yakwa ni nene gukira ya Njoho ena mugunda Mombatha mugunda akwendia kiri makabici migunda yake ukugoroka na no korwo he undu oi we utoi no taramenya na gitumi kia ekire mbica teyo uthio gakora ni ekira handu makiria breakfast no kona hihi ni product fulani arapuci hau riu ri ona athuri atano ndu moi na ni hinya muno mundu tari weka toke gwa nyina ngari okire rucini rumwe gati no athuri eriri kumagia hau utangikina kinjigua ringi ona ungimute ri no enda kuigua ndeto ciake gutire uigaga na athuri atano live na igaga wa muico Canada na gandika hau na ngiena mungi thaici na athuri acio matire na wasiwasi mariho meho na no gukamarokangi mundu ni emenyerere uguthie gwetha athuri acio atano reke nguteithie ngwire ugukua na ihenya na gukua na ihenya ugira Simon Makonde wathi kumugwanja ugwena ya uga ndio na ni pressure raheo maica mega by the way ri
Kada mationeka goro uguo. Asa Mationeka goro uguo. Ati maica mega, ati tumaica twega. Tuhoreru tugakira uguo atugokira tu. Mationeka goro uguo. Mationeka goro. Kuri maundu maingi muno makome determinant. Tondu ona ithuĩ no twende. Ke mundu utangienda. Atiriri utomuthiri uguo gukuhana ariana ria riuma kuithiri ona thaici no kowi handu horerete rungu rwa kamutiri. Ona wi gwaku nyumba bedroom ri. Yes. Ugira ngigua wega ukirorera mubira urathie na mbere wa Ecuador. Yes. Thaici. Ugena riu na no wana maica mega no mationeka goro uguo. Asa. No nginya uri uka guku. Uririkane ona Ngai agiguteithia muno menya no urikura. Wakora ucoka wakora ati gatagati ga thuria ciaku atano ri. Eri ringi ni makuite. Yes. Mari turamaguthumbura go tuku. Na yo thie. Ni maraigua yo muno. Na ni ukurire. Mwana kwenda menyerere. Ona wa social media no rahe ciana citu pressure uru. Njuru muno. Njuru. Tondu mundu nduramenya kiria apost ati ni apost oko ni muiritu kana ni mwanake ati ni agura thimu njeru one ho fulani ya mbeca nyingi taru ici cietagwo ati aga Pro Max na Ultra ma kiria ma iPhone. Yes, na iPhone ya ga Pro aga Pro Max iPhone 14. Yes, ni agiri magana matatu ati thanks baby for this present, I can't ask for anything more. Yes, well na we kuira awa to daga to ko ya nai ega to ko ya nai ukuria thina ukuria thina. Yes, uri ndari wacemania naguo no ega mundu agaikaraga erorete na kwimenya kwimenyera ndi kwega by the way na kweheria uhoro ucio wa gukorwo ati wina pressure ino turakiwa ati ni ya social media is very important by the way. Yes, tondu maica matiukiraga ati rucini uguo ati rucini rumwe watuika ati wokira uguo ati na maundu makorwo me sawa. Aza ni kuri process na wathaka ndakwira Kenyans ndugathake na Kenyans magakuruta hau inagira pabio hau aruta ari-ini iyo hau inagira pabio na thimo kahura uge Diana. Sasa niko poa. Uko aje? Niko fiti. Hata mimi niko poa. Nilikuwa nataka kukuambia hii Sunday mimi sioni kama nitakam. Kwa nini sasa? Madhe feel poa. Akina unajua ile song tumekuwa tukifanya practice present hii Sunday. Hata mimi by the way na feel very guilty. Hata nashindwa kwani shetani anataka nini na familia yetu. Okay, sawa. Wende uone Madhe, alafu mwambie quick recovery na tunamuombea sana. Madhe ndi gathuri. Ugathie kuroneka muthe kamuruta papio ine hau. Agakorwo na nyuki magetuka ndurume. Agakorwo akionio guthinja. Kuria kajiado. Eni uria thecagwo. Muri uria thecagwo. Kora gikumari kumari ekuri ko ndiro ni magitengeria itinga ya guthondeka bara ina ni yesu amegunda thio kuo na ugando acio akuni wene migunda ari guteka mundu ro agitwarite itinga ku kaira mathi kwa na bara ati tondu bara ri irako migunda ide andu. Yes, you see ora mugunda cio gwo ndi wega no andu acio marakira makaiga maikarite ku miaka 40. Yes, 40 years. Kwa ndo ni makiruka magaithio tuciarirwo guku. Riwe ko mundu agiciarirwo kuna mundu uri urarora ukona ena miaka 30 na kinduri. Tiru ugaciarie kama ugite mwana. Kana agiciarirwo roko. Yes, koguo these are some of the things that thirikari yagu gutonya tonyerera. Tondu kuratuikaga ni nyumba ici cia kirairako cia housing. Nike kuracoka kuratuika ati anga mugunda ucio kwendetio ngano anga miaka risia miaka na itana ni ndirathiri anga yari na mutu ari ya mutu wale wa mutumia mukuru ni ndirathiri ati kugu utikoragwo na risi kute yundu nyingire yumiria ndacoka ndona ciezi wa migunda ri yathire kura akimera migunda yo ni yao. Yes, tondu ciari broko icio ciukite inyitanitio uguo nginya Juja farm uguo na kaigai magukorwo metiari barabara no ituikaniria ari akaigai Erakwa. Riubita kuria gikumari. Ria kiri the other side. Yes. Ndona ta muthuri uki nake akinegena guku akauga
horo wa maisha guko marituhite ri it is becoming even more difficult even for him by the way na ni umurituhire muno makeria na ni kuri maundu twitaga double tragedy tondu muthuri ucio arauga gatiriri ni undu wa ukunderu wa ciringi ri he was forced guthikaga ngari yake mucii akamitiga mucii agekatia agathie na matatu na ni akoretwo agikoguo even for the longest agikoguo riu aracoka arauga atiriri o gatagati-ini thina uria munene naguo ti wa guthie na matatu aca thina uria enaguo munene ni ati ngari e nyumba mucii arakoria ndire ngiriro akora ndire matawa na riri ata ni ihure amitigite oku mucii kogore kuhurithio arahurithio tikuiwo ndwe ciana ciake irakonia thari maithikiri sabini wau sira cio irurumie iraurite ruthingo rwa nyumba ikahura ruthingo rwa nyumba igatonyia mutwe hanini ametigite edi ndore cio na gore ikagwo edi niguthie nyingi ona igugietha nginya cabi igeciria baba wao nigukige mukigu thiku ici nenogirio ni ngari cio ndari guthie na ngari cia muingi edi twarithie na no amenya ati na ihe igiri ihe ici igiri ri kimwe ri ni ndikiraingirire nyamu ino iretwo ndu oneyo JSS ni junior secondary gikou ni kuokera miaka kindu around 13 ki hau riu ni kwanya ucio ni arari ati ndereba ucio ni ndereba na he kingi nakio kina miaka ngirika ni miaka nga mugwanja ngaigana around there ni araragio horo wao riu akoria riu ri nginya mahinya ma guthondeka mataka ucio ri ndari tondu arautigaga ni tondu ni arahona muno gwikira maguta agacoka akaiga we kuria thiaga ma weekend ri riu kundangihota kuhuthira matatu tondu riu ngari person itigitwo cia kuhuthika weekend kundangihota kuhuthira matatu Nwanyita araheanaga baidhi akauga ega atiriri mundu ni amenyerere especially okoni mitoka yaku na service ya ngari umenye kuria gwikata ona kuguciga araika kona ko kwahoteka mahinda maya tari okoni ciana cie thukuru ri ko kwahoteka ri na nduthia na ngari yaku ri ruta beti ruige rungu rwo ri Nwanyita no kone yakiria ri he kindu kingi ungiruta ta computer ri urute andu okage gukora ina damage ukarigo damage eno riu arathondeka nyumba ni tondu nyumba no nginya athondeke nyumba hari ete bundi na hari ngari iraingirite acoke athondeke ngari Wanyita na hatiri undu munene ucio angika mahinda-ini maya turi mahinda-ini maya turi ati ciana ciake iviru ni ihititie nothing much tondu he muhurire riu ningi utangicihura heinagana utagicinagania ndungima ground atuge ati matikuria ndungimacuria itara ndungimeka uria twekagwo tondu baba wanyu ni akuhuraga mena athuri angere matwarithagia maithikiri me hamwe ni kuya maithikiri yake na niguka oka ndonathie nayo bara ona nja kwina micorori haria ukwirutagira kana haria ugutwarithagiria uthiurukire hau nja eta athuri aria matwarithagia maithikiri kirabu giake kia andu a maithikiri ameta uke uragwo iko eturaga kwa mundu wa ucina tube wa tube kana beni kana kurungwo beni ana mundu akaikarire akaiyita kibaro nyitire kibara nigetha mbicokie raini acoka kwana nyamu itagwo garage kana pipe range na ararumia nayo riu haria agacoka baba wanyu by the way akaumira wira kana mugunda kana haria guthiete agakora ati we ni arona ni ugutwarithitie guthiurukia hau oria tairie gukinyaga ni arona na tikumira umerire nayo bara aca ndumirite nayo no hau mucie tu arona agatara micorori akona uthiete nginya Kangoco onina tairi kurira tairi uthiete nginya Kangoco utirie maithikiri ya baba wanyu wayo rutha no riu ino ni ngari ati ciana icio ni ikota kuoya cabi na no we ngari ici cia riu icio cia riu mwana atonya ri
atonya tondu nekiona gore ithekaga ri aguthingirie savi aingirie savi ri agambie nyogi ngari rume ri agucie ndina arukia hard brake ri akinya maguta ri ithirengira bedroom nyamu yo tondu yonaga igikinyo brake girurumio no ndacoka kuona maguru marekana kuria rumu ndaramenya maguru makinyaga maguta kiasi gani nigetha ngari ike atia ihote ku control nigetha ihote guthie ndari amenya mundu akinyaga na kilo cigana ai kinya na ngima yake othe etiguo ikarugera riko yarugira riko ni mucoke mwike atia na we ogiuka kwanja riu ri arauga gakauga atiriri ciana icio ciake ciatigire ngari o hau tondu nduri agikoni yarugira hau ni ingira hau uguo makuruta atia matake kuruta mamitigire hau uria wakinyire mbere ni babu wao igiretia mutwe akinya mbere ri ngari ye nyumba akinya mbere ri akinya mbere na githĩ uti akihurire murume murume nake ri na githĩ ti hĩndĩ thĩinĩ wa Rukagina kana Matara Sacco kana Wakadeba kana Runa hau aicokete ahorerete muno agiciragia maundu maria mothe matinda makihandika umuthi wira-ini ria maundu matinda wega riu aicoka akihurwo ni mutumia akimuria riu ri uria magitanaga ukinyite ha ni hingo twahituka haha banga-ini rwambata muthaiga kugona ndukiri kuraihu aca ndiri kuraihu ndugakirugame handu uke mucie direct kai kwina kiningi na ithe ndirakurite umuthi hena mucemanio ndirageraga haria Homeland wa muthuri murata wakwa botige na mucemanio ambauke ambauke wikaundu kahingicanitwo no kotikanene uguo muno no kaundu kanini ndu we nawe waragia na ugitemaga ndeto ithe ti unjire niki kiuru ndi ihe ici ciaku thiuka wona aria mekire kereke ngiuke hivi mundu akurite thiuke wona ndukimuria kiuria kingi akereke ngiuke ngiuke yes ukarandi yes ugaikia goko kana okorwo ni uri service ya nguri ceka murango karia kanini ka gate ri ugaikia ukahingura haria wigaga ngari ukamiaga ugaikia maitho kuria mbere ukona nikuiriirie nyumba nduramenya nikuiriirie nyumba nduramiona wega ugecia ni mukagu wa mitwara hau ni nake akuigua kauma nigetha ndukamuragire ciana neuma riu ri ni wona mitugo ria matinda makiruta makauma na muiritu wa wira me hau menyitite o tene kumaka muiritu wa wira ahorerete ki riu wina ciana nene umwe wamita JSS ukoria kwani kurienda aje Mike ucio ni wira wa Mike niwe wikire uguo ukamba kuhorera ukomba kwaria ugathima wega ukona ngari iyo ri riko hau iri riu ndurona no skati ukona riko riu koguo kaingira na kuria ugakora kabineti ciothe ri riigire thi na thambia vaivo ya ngazi koguo riu tiga damage ya ngari ri ngazi ndirakana matingiruga maruga na thitima maruga na tokeni maruga nacio matangiritha nawe riko kiu nikiri mwera kiruga na thitima kama marahiuia mai nakio kimwana cio thitima mwana ngaci atire kindu aca tondu bible uri connected tondu muigite mitungi nja connection iyo ni thukanirio ni bunjangirwo ni wiki atia riu wi mundurume
Akiuria guthi riu ri ngwenda kumenya rugano ruru ruthiite atia wakirwo riu ri mwiritu wa wira kaiga beima na kuu thutha akika atia akihugura nguo no naiguire ngari ya ruruma esiria ni baba wake mimi nikafikiria ni wewe nilisikia ikiguruma na nikasikia imetoa sauti kubwa tena baada ya kusikia kidogo nikasikia pu nilisikia hiyo nikakuja kuangalia nikaona huyu mkubwa akitoroka huyu mwiritu wa wira riu rakwira iko sana sia wakirete ogo sisieri yesi yaku ya taraire osiurage osirekeria iko sia taraire tatano isina sikowe we maita mainge ndorwaga uguo muno ri riu cia horerithetie riu hau sikiugaga sorry beoga ciera go to your bedroom you are grounded go to your bedroom you are grounded wanyita yes na mutikuria no kaiga mutikuria ati matikuria tukucio wanyita yes wewe na punishment ile utire wagicoka riu gakira nyina acia na atirire uri ngari ona kono nyende ndingikiuma hau ikauma hau ndehariria na mabundi tondu riu kuma ni kuga hei hori gutigwa hau na gutie kindu gia gukamatha ici ni gutukia ona gukutire kinya karubau kangeigwo hau savizia savizia moka nende metirie na manjira macitigirio ngari thiini ukaigira gakari gaku wendete tondu karaingirika ugekira oni ukona ni karakia ki matawa kila kindu haria dashboard ikaruruma ugeciria ururume ona kugambia guo kahoria ni negene riria riuma hau ndramenya niki kiraria na kuu thiini injini-ini iyo fani ni raria ni yumire irathiururukira kundu haya-ini na nigaitire mai athira itawa na rimwe ngari iyo inario riu githĩ ti ũgĩeterere yes nĩweterera ukauma ũkamehinga ũkauga reke ikare hau mũndũ ũcio nĩaraigire araiga atĩrĩrĩ yo ngari ĩyo rĩ nĩraikarire hau ciumia igĩrĩ ciumia igĩrĩ yes tondũ rĩu gũtirĩ insurance ũngĩra ĩgũthondekere ũngĩkĩra insurance ĩrĩkũ ĩgũthondekere na insurance mahũraga maiguĩte ngano ta icio uwa la who had to advise you na nani who is going to advise him yes ndio tia muthemba iyo ni kaba ahoria mundu wa kwenjendio kamuria riu ri hari undu ingiteithika ngora ati iyo uguo gwika uguo gutaranagirio na anti terrorism iria hagwo terrorism after 2 weeks agetha fundi ndio ti wa ngari yes wapana fundi wa nyumba nigetha urutire ngari umenye uria kuma haria ikigucio hau ri no nginya ukorwo na mahiga na muthanga na thimiti yes na fundi makorwo me hau yagucio ri nigetha ihoro riu ria mbere thingwo na tondu ndwamionete wega na kuria mbere ri ukamiona wega ngiruru yothe ri kaput na ni uragite nginya mbombo ya mai ugetha makanika na no ngire ki no ngire mucii agoka mucii yes ukaigua indo iria gutarira akora uragite kibugu kia mai koraga mbombo ya mai lirieta no rigurirwo ringi matawa no magurirwo mangi mothe ucoke ume hau igurirwo ngiriro na nirenda bamba njeru bamba ya mbere njeru na ni mondorete kiria ni mondorete itagwo ndu boneti rikona kurungwo boneti yo ndirenda kurungwo na gicicio ni gikuo iki gia kiria wirigirire yo no icenjirio ukamune ni approximately biata agora ti pesa nyingi hiyo pesa mingi lakini kama tuko unaona kama tuko na 150 hivi naona tunaweza tuzunguka hata kama itaisha haiwezi isha lakini wewe budget tu na 150 girigana leo 50 kajitu alingi gakuri ni jitu alingi Learioni
Yalioni. Atiwe kama uko na 150 hivi. Tunaweza jaribu tuone kama tunaweza go around. Atina tuombe Mungu isikuwe kuna kitu ndani ya engine ambayo iliguswa. Yes. Tuombe Mungu sana. Isikuwe kuna kitu ya ndani huko kwa engine ambayo imeguswa. Unaona imevuja hii pump ya maji. Unaona na hivyo hiyo imemwaga. Sasa unajua sijajua vizuri. Lakini wacha kwanza tutengeneze hizi za hapa juu kwanza. Sasa radiator tufanyia nini. Hiyo alafu tuangalie baadaye. Kama hizi front light hizi tutapata hii bonnet tunaweza pata na kitu kama na kunaweza ongea na akina nani Karozi huko na akina Kawaya pengine unaweza pata hizi za nini za salvage. Lakini hiyo upake kama 30,000 hiyo mataa sijui tutatoa wapi na unajua tutachukua ile original tutachukua za Taiwan moja hivi tuseme kama tuseme moja ni kama 15,000 ni wala kutalira tutikwa Mataiwanu na mavida ka Ako na wewe taigirigana ria 50. Ngoe oli. Iyo isi cia kule. Ira ndagirie ite cia gucoka thukuru. Ite oli. Ukira ndo ati ngari yakwa ni yathukiire nyumba. Wanda ni kwamba kumethondekithia. Ni kwamba kumethondeka. Kayo uri gikuwa kwa ni athuri magithia handu. Ukarogo by the ithatũ korwo ri hau tondu ngahituka hau exactly the ithatũ. Tugakorwo umirite aria turako. Ithatũ. Mwaito kama gakwira ati we ndagucokaga mwena ucio ya guthina agucoka na Nyeri koguo ri akure kae mundu ngi uracoka uguo mucokanie nake koti wa kuiga woe uba ndi yesi aku sigukite uguo tiri kuinga thukuru kama ziurage TV Kedramenya mekuhera marika nio make tondu we ona ndukona tha icio cia kwirorera matura hau beroragira movie no mwana utieka ati nio ya matakaya aguhurithia na arahurithia mucii koguo nginya nake bundi uri ungi nake ni arakura ati ni haria ni hekuria 30,000 guthinga hau guthinga hau na guthondeka makabinet guthondeka cabinet icio guthinga gucokia baibu yo ya gas na gucokia uguo harari nigetha haikari uguo harari aikuragia hera rangi ni watigitie ai gukutie kindu giatigarite mugathie muthokinju mwagaria korora marangi maacio mutiramona murona mothe mahanaine mwena bundi ucio mukaiga mothe akiri yeru Ugaroni yaro ucagure ni sendi iriku ucagure sendi uyau naonanga kwani kwendesha kitu ndaici sana si ndio service ya ngari waguo ukorwo na thefo muthuri ukahitha ukiuma ka ni we na ni uramitiga ukorwo ni uramitiga ri tiga ikia thefo yes andu amenya matingika atia matingi riu ri ndikionete gutiri undu muritu tondu nginya mugethie kanitha muicana managia na ngari ingi mukahitukana ni ukionetio riu ngari hitukanaga na guthi no ri ithiaga na nginya gupaki ni kiwe gupaki evio ugicoka kuigua uraigua kingeria rungu rwa ndai gitinda guthoi kiria rungu rwa ndai ngari wendagia macuma wendaga andu a guthima ithimwo kamitwarira kawaya no kariganirwo ithimwo na igacomoka warora uria ngiratonyete ri ukiragwo kirarutĩirwo hau ni andu ri na gitire handu aca oi twara thibitari kiambe githimwo nigetha umenye ugukirutia nako ki handu gitire handu ukirwo na thiini gitire na internal breathing na ni kihe giaku riu kuma hau urionagia andu mbica na hii gari ilikuanga yangu hii niko na gari kama hiyo mundu ni amenyerere muthuri tusavi twaku twaka mataka especially ciana ici wona ciambiriria korora to ni cikagikagia maitho mwana kiragia ritho gikuragia tenda ndikwa nikio utathomithagia gutwarithia ngari hitha savire ufio tondu nä kä rä u nä kä ambä kå gä na ngäambia kå gä na kana å kä re må ndå arutaga na yake no gake onyokari mwena muthenya ona må gakona å nyitä te steregi ä yo ya ngari å guo we å cio nä gå ngakå raga we å tathiä te petans wä ra nyå kwa kåhe mbia au tware petans å twarithagia yake no ä no nä wanjigua hii tondå no kå ndå rora kaigua
muthenya ucio we na Saitani mukarara gitanda kimwe ni wakamenya ndi muragani ni wakamenya igakunja mutingo ona ngeto mona andera pagiti ona kugeko kuhana ndagiti ona ndingeikara na ngari itari zabi na gathuri igara kuria kiria kuria toro kerigite kuhuria ndinamuhurire ngimuria ha heka handu twathia Kenya ningeti ndiraka yega ngeti yeka Kenya icio ndeto nĩ ngũkũhe kahora reke nyambe ndĩkie kũmĩaka tũcokie gũcemania nake kĩndũ ta thaa 10 twacemania thaa 10 akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ingĩruta kĩrĩa nĩ ingĩruta bumper njega ya kĩrĩa ya igana ya igana mũria ngari icio wona bumper thaa ici ya ngari ya igana ũkũruta kũ atarĩ hĩ ciakwa nĩkĩ ciĩkire ai kaita njokire o gũka hau by the way ndatiga macabi ngari-inĩ kĩĩ gĩakwa hau gĩtagwa ngau kĩarurumia ngari acomokire na ngĩti atirwo nĩ rũgiri rwa my neighbor hau kwanza ciakinya mĩaka ĩyo ĩkume mĩaka 12 ũmenyerere biũ mĩaka 16 ũmenyerere biũ no marĩtwarithia Mario gathuri gaka rĩ kendete o rĩkĩ na ithe ndionaga ũrĩa mĩaka ĩyo yothe nguĩte tondũ ũgĩkuagĩra na mũkĩara nakĩo rĩ gĩkĩonaga gũthiĩ mbere nĩ D gĩkĩraga D nĩkĩo nĩ D na nĩkĩonaga nĩgetha wĩkĩre ũrĩa wĩkaga na kũrurumia thio rĩrĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ndoĩ kũbalance thio rĩ akoragwo nayo ona rĩo andũ mathiaga Betanzi gwĩka atĩa tondũ ona no harĩa ũtamuoyaga chance atwarithia agĩtwarithagia mũno thio rĩ akoragwo nayo practical yes riko